Gĩikaro gĩa President William Ruto na Arutwo 5,500 Thingira-inĩ wa Iregi arĩa marĩkĩte kũthomera kothi iria igiritanagio na mĩako na rĩu maretha ũmenyeru wa wĩra gũtumũrĩte ndereti ya kũmenereria arĩa nginyagia rĩu marekĩrĩra nganja mũbango wa thirikari wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. President akiuga arutwo aya nĩ kĩonereria atĩ nĩ mathirikari ĩna mũbango wa kwethera andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra. As I talk to these interns, we are giving them an opportunity for you to go and experience in live infrastructure projects, not in simulated environments, in live what you have learned. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩgũkorwo mathomo-inĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe makĩrĩhagwo nĩ thirikari mariakaga thoko, thibitarĩ, mathukuru ona barabara. Thirikari ĩkiuga nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩranĩra ngirimiti ya ciringi birioni 600 na kambuni itiganĩte iria ikũbe andũ ethĩ mawĩra. The economy is not telling us the truth. Today the numbers don't lie. Oh, affordable, this housing fund is a slush fund. They are going to steal all the money. Oh, you know, William Ruto is the one supplying cement. I don't know, he's supplying steel. Nonsense. Today, the houses are there. They are staring at these people. Thirikari yugĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wayo gwaka nyũmba nginyanĩru ikĩro na kũbe mũingĩ ũikaro ũrĩ na gĩtĩo. Given to a Kenyan in terms of a job, in terms of an income opportunity, helps us build and move closer to the realization of the bottom-up economic transformation of our country. The work is a lot. We have more out there. This is a program that, with your permission, Your Excellency, should run every year. Gĩkundi gĩkĩ kĩa arutwo nĩkĩo kĩa mbere gũkorwo mũbango-inĩ wa thirikari rungu rwa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ gĩkĩamũkĩra mũcara. Itemi-inĩ rĩa thirikari kũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria kĩoneki kĩa mĩako ya nyũmba cia thogora wa thĩ, arutwo 5,000 arĩa macemanĩte na President nĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa megũkorwo makĩambĩrĩria mũtaratara-inĩ ũyũ makĩingĩra thĩinĩ wa kambuni itiganĩte kwanjĩrĩria mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Thingira wa Iregi, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Asante.